Nĩ ngatho rũrĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ rĩa kwĩhe mwĩhoko tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ no tũrathiĩ nĩ twakinyanĩria na ngwĩrire twĩ na Leah Wahome na niwe principal wa Bridge College na niwe ũkoretwo niwe mwene thukuru ũcio na hihi mũno thutha wa kwĩhe mwĩhoko nĩ gũtwĩra ciana irio ciothe ciragire D gũcoka na thĩ ciĩna mwĩhoko na nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩthoma kothi ciagĩrĩire gũkorwo cikĩmatwara university koguo ndũkate mwĩhoko kana wone mwana waku nĩ aragũire kana mwana waku ndangĩhota gwĩkorwo agĩthiĩ thukuru ena mwĩhoko ũngĩ ona arĩa matathomire andũ arĩa aruti a wĩra wa maũndũ maingĩ mũndũ ndathomire kwĩna kothi cihĩtũkĩtio cia neki na mũndũ no athome angĩkorwo wakinyire class 8 no wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ college uthome na nĩ ũgũkorwo ũkĩrũngio gĩkĩro kĩu kĩngĩ no mbere ndaya reke twambe tumenyane na Mrs. Leah Wahome Horo waku Miss Wahome. Wega muno, thank you. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũhana atĩa? Nĩ kwega muno na ndĩna ngatho nyingĩ muno ona nĩ kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ gĩthaka muno gĩa Kameme TV. Thank you. Na makĩria ngakena nĩ ũndũ wa kũgĩa na kahinda gaka nĩgetha njarĩrie na eroreri ona thikĩrĩria aitũ a Kameme TV. Mbere ya kwaria na eroreri rĩ tũkoragwo tũkĩhe mwĩhoko no nyende ũmageithie na ũmere rĩtwa rĩaku nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩguo. Nĩ ndamugeithia muno eroreri a Kameme TV rũcinĩ rũrũ rwega niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Leah Wahome na nĩ niĩ principal kana ũrĩa ũtongoragia cukuru ya Bridge College ĩrĩa ĩ gũkũ Nairobi barabara ya Moi Avenue. Nĩ ngatho mũno Miss Leah Wahome no twende kũmenya atĩrĩrĩ twambaga kũhe mũndũ mwĩhoko na nĩ njũĩ wĩna rũgano rwaku na nĩ ndauga rũgano rwaku tondũ nĩ ũrakĩhete o hanini no twende kũmenya Leah Wahome nũ aciarĩirwo kũ. Thank you mũtabarĩri oguo ndauga rĩtwa nĩ Leah Wahome ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Ihũrũrũ thĩinĩ wa Tetu constituency thĩinĩ wa Nyeri County. Mĩaka ĩtarĩ mĩnini mĩaka mĩingaingĩ. Mĩaka mĩingaingĩ. Ũgĩgĩciarwo waciarirwo mamu wanyu na baba wanyu metagwo atĩa na mwarĩ ciana cigana? Ndagũcokia mĩaka mĩingĩ. Nĩ thengiũ mũtabarĩri tondũ nĩ wega mũndũ amenyekete kĩhumo gĩake. Niĩ ndaciarirwo nĩ aciari metagwo Augustine Marekia na Roda Nyambura itũra rĩu ndauga. Twarĩ ciana 11 gwitũ na niĩ ndakĩrĩ wa kanana. Aha. Warĩ wa kanana. Ndarĩ wa kanana harĩ acio 11. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Miss Wahome mũgĩciarwo rĩ mũkĩrerwo rĩ rĩrĩa wemenyire rĩ nĩkĩ wonire mwarĩ family hana atĩa nĩ mwehotete mũno nĩ mamu wanyu na baba wanyu marutaga wĩra ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoti. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoti ona mũnini na ũkũrĩre witũ warĩ ũndũ mũritũ mũno. Twambe tuge atĩrĩrĩ ũrĩ mwana mũnini ndũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ no tũcokaga kũmenya ũrĩa tũrakũra. Wa mbere matukũ maitũ rĩrĩa ndekorereire rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmenya kwarĩ hĩndĩ ya emergency mbere mũno wĩyathi wa Kenya ũtarĩ waheanwo tondũ twarĩ niĩ ndarĩ kana kanini hĩndĩ ya mau na hĩndĩ ya mau gũtiarĩ kũhũthũ tondũ nĩ mangĩokire ũtukũ mĩciĩ ĩrĩa twakoragwo makambĩrĩria kũhũra aciari rĩu ithuĩ tũtingĩ understandire mbara ĩno ĩrarũo nĩ ũndũ wa kĩ o gũgĩkinya every evening ndonaga tũrathamio tũtikarare kũu mũciĩ twathamaga o hwaĩ-inĩ wakinya mũthenya ũyũ tũkarara mũciĩ ũyũ mũthenya ũngĩ tũkarara mũciĩ ũngĩ ũguo nĩ twakĩonire maũndũ marĩ maritũ tondũ ona tũgĩkĩigua ngano iria ndeto iria ciaragio rĩ ũkaigua kũrĩ kĩongo kĩa mũndũ gũtũmanirwo tĩ nĩ gĩkũgĩrwo hwaĩ-inĩ na noguo gwagĩthiaga no tũgĩkĩũmĩrĩria no tũrakũra aciari marĩ na ihinda rĩritũ mũno tondũ ona thutha ũcio my own father nĩ acokire agĩtwarwo detention kũndũ rĩu tũrĩ twana twaiguaga nĩ athire Manyani na ngwĩciria nĩ kũndũ makĩrĩ na thĩna mũno na rĩu nĩ ũndũ wa aciari gũthiĩ detention ona tũtingĩahotire rĩu kwambĩrĩria gĩthomo rĩrĩa kwagĩrĩire tondũ maitũ na to gwitũ nĩ kũndũ guothe nĩ mĩciĩ mĩingĩ matigirwo na responsibility nene mũno ya kũrora ciana tondu athuri ni mathire detention
Mathie detention nĩ megũcoka mocoke nĩ maikarire mĩaka mĩingĩ tondũ ta niĩ rĩu my own mother arĩ na mũrigo mũnene mũno nĩ waigua tũrĩ ciana hĩndĩ ĩyo twarĩ ciana 10 okay tondũ wa 11 aciarirwo rĩrĩa my father aumire detention no rĩu ciana 10 rĩ na nĩ waigua ndĩ wa kanana rĩ nĩ waigua maitũ aramba gũtangĩkĩra arĩa akũrũ na ũhoro mũritũ mũno tondũ nĩ kũremia nĩguo wacokire gũthiĩ cukuru rĩ rĩu ndacokire gũthiĩ cukuru rĩrĩa my father aumire detention ndĩ wa mĩaka 10 nĩrĩo ndathire kĩrathi gĩa study 1 hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nursery school ũgĩthiĩ class 1 ũgĩthoma rĩu hĩndĩ ĩyo baba wanyu agĩkũrera nginya class 8 nĩoka akora ũrĩa mũirĩtu ũrĩa warĩ wa mũkũrũ nĩwe ũngĩathire mwaka ũcio no rĩrĩa aumire detention rĩ magĩkiuga nĩ makwĩhinyanĩrĩria na maitũ nĩgetha ona niĩ ngĩthiĩ cukuru wathiĩ cukuru warĩkia class 8 wathire form 1 kũ nĩ ndathomire ngĩkinya class 7 rĩu hĩndĩ ĩyo mwaka wakwa nĩndo study 8 yambire gĩthira mĩaka ĩyo tondũ nĩ study 8 nĩ agĩcokire gĩcoka no rĩu ndakinya class 7 ngĩgĩtwo high school gũthoma nĩ ndathomire na Ngai nĩ andeithirie ndarĩ na ũgĩ ngĩgĩtwo high school ĩtagwo Kahuhia no ĩtũire Kahuhia Girls nĩ ĩtũire mũthĩ yarĩ cukuru njega mũno nĩ ndagĩthire na no nyende kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ona ithuĩ tũtioĩ iratũ nĩkĩ tũtioĩ iratũ nĩkĩ koguo rĩu na rĩrĩa ndetirwo form 1 ndũkũgũrĩrwo iratũ ndionete kĩratũ ndiĩhumbĩte kĩratũ wathi form 1 nĩrĩo wagũrĩirwo kĩratũ nĩrĩo ndagũrĩirwo kĩratũ tondũ nĩ gĩgĩtuĩkĩte no mũhaka kĩgũrwo waiguire atĩa wagũrĩirwo iratũ rĩu ndagũrĩirwo iratũ nĩ ndakenire mũno no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũmakania ndekĩra iratũ magũrũ nĩgetha thiĩ nakĩo cukuru ndiahotire gũkinya cukuru na kĩratũ tondũ nĩ kũndĩa kĩahihinyire ciara gĩkĩhihinya kũndũ guothe rĩu ndarutĩire kĩratũ kĩu bara ngĩgĩkĩra ithandũkũ-inĩ ũgĩthiĩ ũkinyĩte ũrĩa menyerete ngĩgĩthiĩ o ũrĩa menyerete ũgĩkinya cukuru ngĩthiĩ ũrĩa menyerete ngĩkinya cukuru na rĩu hĩndĩ ĩyo macukuru maingĩ mathomithagio nĩ athũngũ rĩu ona rĩrĩa ndakinyire cukuru headmistress etagwo Margaret McDonald Kahuhia rĩu rĩ ndonire andora magũrũ no gũcimairwo acimairire akĩnjĩra itũiro be well na ngĩgĩkena ngĩgĩthoma ũkĩrĩkia kana ngĩthoma Kahuhia ngĩrĩkia form 4 mĩaka ĩyo nĩ kwarĩ higher school nĩguo yathiagwo form 5 and 6 mũndũ arĩkia form 4 hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũrakũrĩhĩra cukuru aciari aku marĩo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ reke njoke na thutha hanini ndathiĩ form 1 my mother nĩ arwarire na agĩtwo ndĩ mwaka wa form 1 ngĩcoka mwaka wa form 2 thutha wa mĩeri 10 ona mwaka ndwathirire nake my father akĩrwara onake agĩtwo rĩu nĩ twatigwo ũgũtuĩka mwana wandigwo wĩ form 2 form 2 no gũthiĩ na mbere na cukuru kwa hinya wa Ngai no ndathomire tondũ nĩiguire ndarĩ mwana wa kanana kwoguo twarĩ na arĩa akũrũ marĩ mbere yanyu rĩu my brother arĩa erĩ akũrũ rĩ nĩo moire mũrigo witũ no nyende matukũ macio andũ nĩ makuaga mĩrigo ya arĩa angĩ ya ciana iria kwarĩ na ũmũndũ mũingĩ mũno mũndũ warĩ mũingĩ mũno wa ngeci rĩu niĩ mwene ndatigwo na my brothers angĩ atatũ marĩ thutha wakwa ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ cukuru aci angĩ akorwo nĩ my sisters nĩ mahikĩte kwoguo niĩ ndarĩ cukuru harĩa airĩtu na my 3 brothers hĩndĩ ĩyo kĩroto gĩaku mamu wanyu na baba wanyu makua kĩroto gĩaku kĩahanaga atĩa niĩ kĩroto gĩakwa kuma tene ũrĩa ndaiguaga ndĩrirĩirie mũno nĩ atĩ niĩ no ngarĩkia cukuru ndiamenyaga ngakinya ha no nderiragĩria gũthiĩ to the highest level ĩrĩa Ngai angĩahotithirie tondũ nĩ ndonaga my brother ũmwe ũcio warĩ mũkũrũ arĩ dio tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie na agagĩthoma ona agathiĩ Makerere kwoguo arĩ dio nĩ ndamenyaga arutaga wĩra wa gũtongoria andũ hĩndĩ ĩno yothe rĩ kũrĩ handũ weciragia nĩ ũkagĩa na thukuru waku
aca hindi yo uhoro wa cukuru ndari ukaire tukanini weciragia urenda gutuika ki ndendaga no ndeciragia atiriri ni no nyende gukaruta wira toria my brother arutaga wa gutongoria andu bururi-ini ni wanyita kwoguo riu ri ndauma kahuhia ni ndetirwo Alliance High School na ngigithie ngirikia my higher school yari miaka iri form 5 and 6 ngicoka thutha ucio ngigithie University of Nairobi hindi no tondu ni undu wa kana mwana wa kairitu uri urakura kuri mwana wa kairitu ciana cia tuiritu cirathie ciragerera maundu manene muno kuri amwe mararemwo ni gukorwo makitiririria peer pressure magakorwo makiingiria maundu mena magigi maundu maingi hindi yo yanyu ri tuge tawe ri niki gia gutongoragia kana nigetha ugakinya kuu guothe kwari na maundu maya maroneka okay magerio mari okuo tondu akorwo ni macera maingi ri mari okuo ona gutuika hindi yo gutiakiri kuritu ta matuko maya tondu ndaringithania mahinda macio na mahinda maya muthenya uyu no njuge kuri a lot of ira itagwo peer pressure kuringaniriria no riu miaka iyo ri peer pressure ndiari nene muno na kwoguo muiritu ni angia decide nie ni ngurugama ndurage ndi muiritu gathirange niki wetigirite muno wikaire we muiritu niki wetigirite muno wikairitu thank you mutabareni ni kunjuria kiuria kiu tondu na tukwiragwo kindira ni wagathoni niguo okay tondu no njuge atiriri nie kiria ndetigirite makiria ni kugia ihu ni kugia nda we muiritu ndi muiritu itarikitie cukuru yakwa ni wanyita na hakiri uguo ndingiendire inyitana rianake kanona guthikagiriria ndeto nyingi cianake oraga kura ndoraga kura nake Ngai akindeithia akinyitirira ngigikinya haria ndakinya hihi ungeriria mwana wa kairitu thaa icio ngimwira atia ni muiritu mwana wa muiritu ngimwira atiriri ni possible na no ahote kwinyitirira aikare ari muiritu gathirange aikare ari muiritu utaretukania na maundu maingi to muhaka muiritu akorwo ni anyitanire na icera rianake rinene kinya hana gitahikire tondu riri kuri maundu matari ma kuingirirwo kinya mundu agathie kihiko-ini giake na niguo ingienda kuringiriria aire ciana citu makiria cia iritu tugacokia ngatho Mrs Leah Wahome ni undu wa gukana kugana rugano rwaku na riu turenda kuingira thiini wa Bridge College tondu kwina maundu maingi muno mabata twagire gukorwo tukiaria kuri ciana iraguire kuri ciana irageire D kuri ciana irakorirwo ikihaguka muno na kuri aciari matari nginya na mwihoko no nyende utwire guciarwo kwa Bridge College na njira nguhi muno nigetha tutaithiririe cia memici ni wega muno mutabariri nyambe njuge Bridge College ti cukuru mweru tondu Bridge College twambiriirie 1992 na Ngai witu no atuteithitie gukinya haria tukinyite hakiri uguo Bridge College ni tuthomithagia ciana nyingi ona andu agima na ni tukoragwo tukiona mahinda maria turaria na ciana na aciari ni turona maundu maingi makiria mahinda maya maria turacemania na aciari aingi na ciana ciao mahurikite muno kinya tukaigua atiriri ithuĩ turi atongoria a macukuru tonie turi aingi twina murigo wa kumiriria aciari ona ciana kumera atiriri gutire kugaga ati mwana ni aguire tondu nie mwene iyo ni mbare mwe ndirarua nayo ngakorwo ni muciari hamwe ringi mena mwana wake kana ngakorwo ni muciari ari wiki kana mwana ari wiki kiugo kia mbere makanjira atiriri nie mwana wakwa ni aguire ngathikiriria ngamuria ati ni aguire tondu agiire ki ringi akanjira mwana wakwa ari anyitire D- kana anyitire D- igwika kothi iriku reke nyambe ndike kana anyitire D kana ona D+ ciothe maratua ni maguire ni maguire gutiri undu mangika ati gutiri undu mangika no na nie ri ngoya kamweke kau ngamera atiriri mwana waku ndagwite tondu riri wa mbere uhotani kana success ya mwana to muhaka yume githomo-ini ningi ona githomo kiu tondu bururi witu uthimaga
uhotani kana success na githomo. Okay, ngenda kuga atiriri angikorwo iyo line niyo witikitie ati mwana waku angiteithika ona gukinya gukorwo ari na grade njega oneyo ti muhingiririe tondu ni ndirera aciari na please eroreri akwa tuiguanire atiriri kana mwana ucio anyitire D minus kana anyitire D standing kana D plus kana kiria giothe anyitire mwana ucio ndagwite ena mwihoko munene muno mwihoko wiho tondu ndiramera atiriri wa mbere twambe twamukire ciana citu o kiria mwana anyitire that was the best they could do ona tutikamatetie kana tumere ni wateire miaka ena gutire miaka ena ateire tondu miaka iyo ina kurio kiria kingirire kiongo-ini giake niguo turathi na mbere na kwaraniria na Leah Wahome na hihi tugicokereria internet ya thimu no nyende tukorwo ukira aciari kuri andu kuri kothi cia heanirwo cia artisan courses na andu matiui ni kothi iriku na hihi ni uranjirire nginya mundu warikirie class 8 no oke college guthoma na andu ni mathomaga part time na angikorwo wina kiuria o giothe ungienda kuria Leah Wahome niwe principal Bridge College na ni wakigwa rugano rwake ari mwana wa ndigwa na gutiagiririe akagia thukuru gwake na agikinya haria kinyite onawe no uhote mwana witu ndukaneire onari wagire maundu maria mandikitwo iguru riaku ni manene muno no mangihinga angikorwo we ni ukuoya ikinya na uthie na mbere no ukorwo gituhurira thimu kuhitukira na mbeo imaguru-ini ma TV yaku urie kiuria o giothe ungienda gukorwo kiuria na Mrs Leah Wahome ni gukorwo agigucokeriria twetereire thimu no nyende tukorwo tugithie na mbere na kwaririria uhoro wa artisan courses artisan courses ni iriku riu ndirenda kumenyithia eroreri aitu ati kuri ciana nyingi muno kuringana na aria ndirona magitucerera maranyitire grade ya D minus kana ona D nyambe njaririe aciari aitu ona ciana ndimere atiriri angikorwo wanyitire D minus hari githomo giaku kiri kia mwaka ucio urahitukire ona miaka iria i hau mbere mena kamweke wina kamweke matiangiera ugire gutire mwana ukura gutire mwana ugwite tondu riwe wanyitire D minus woka akorwo ni woka Bridge College tugukwambiriria level iria yagirire grade yaku na Kenya National Examination Council ni mari mubango mwega muno tondu mubango uthiaga ona grade ya mwana reke tu ethimu imwe tu nigetha tukorwo tugithii na mbere hello munyire wa waya kuhana atia gutire na uru mwana witu thika kuhana atia guti na uru na nini iyo Leah Wahome haha ndukimugeithie Leah eyo kuhana atia ni kwega muno oka mwana wa thika niguo ona ndakena muno tonda igure ita daraca ni daraca ya kuringia andu aria matehotete na maundu na maria mataga githomire niguo ucio ni wira mwega muno niguo ani rukiona riu ithuĩ tukuaga ngoro na ihenya muno niguo andona wendo akuire ngoro niguo na daraca ĩyo nĩ njega muno niguo na no tuge Ngai wa mwega kũrathime niguo na gũtũũrie muno amen thank you very much njoke gĩkĩũria atĩrĩrĩ ndakĩigua nginya andũ a 8 andũ a 8 nĩ marathoma nginya andũ arĩa makiumire na D kabisa akiuga tugũkĩaranĩria nĩ tũkwaranĩria thank you muno munyire wa waya sawa thank you hello Weru wangati ni kwega muno Weru kuhana atia tio kotira kibanda gutia muthenya wa ndwaiti muthenya ya ngoma muruto kodo itakegethia principal cio ndiageithika ira ndiangethi andu aya akora igenya ria biru onaga andu aya akora nyau ndendaga ithero thiko ici nio maretha thimu yaku kari kieka Maweru ni ratinuka ni njui Weru ni ukuhura ringi ni njui wina kiuria na ni ugucokerio hello Ebeneza no kuhana atia
Kai thimu ici ikirie thimu. Hello Ebeneza. Hello. Tugukorwo tugicokereria na hena thina wa thimu na ninjui no guthii na mbere marenda gukorwo makiuria ciuria ni undu wa andu acio makinyire 8 na andu aria magire D ugukoretwo gitutariria uhoro wa artisan courses iria mundu angika riria korwo ni wagire D na andu aria mumire 8 magwika kothi iriku course ni nyingi cia gwikwo ni andu aria mamire 8 ona aria mathire high school ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi makiremwo ni guthii na mbere kana onacio manyitire D-. Kuri course nyingi muno ona iria Dr. Matiang'i arenda twike iria iretwo technical courses iria igututeithia muturire uyu witu niguo tondu ti ithuothe tungigithie university tondu university turauma na iratathi no tutikiri na umenyo wa kana ni wa kugwatia ni wa guconnect thitima kana guthondeka muberethi kana ona guthondeka ngari na gukurungu ni wanyita riu course icio tureta technical courses irikuo andu mathomithio icio kana ni Bridge College kana ni kuria kungi cukuru ni twitikirite guthomithia maundu maya ona tukiringanagithia na mubango uria thirikari ni kothi tairiku Miss Wahome mundu agithomera tari mundu wina D- ri ni turamathomithia course cietagwo artisan na artisan courses no mathome course ya mikawa course cio rugi okay cietagwo food and beverage koguo mundu wina D no athie rute Hilton aguthie aguka athome okay na athia rute Hilton kana akahingura mukawa wake D-. D icio ciothe githomo kiu ni turathomithia haya riu ucio ni mwena wa urugi kana uria wetagwo wa hotel and catering management tucoke tuke mwena uyu ungi wa biashara wa ngeci mwena uyu ungi wa biashara ri naguo wina arts and courses nyingi muno iria turathomithia ithuĩ twi Bridge College tugathomithia andu aria mari na D- na andu a D- makambiriria level iyo riu twamathomithia course iyo ya artisan ni kuonania no macoke mathome course ingi yothe ya business tadu kwina book na riu mathoma acio ni artisan magwika kigeranio gia Kenya National Examination Council nigetha mahituka magathie grade iyo engire kiwango kiu kingi gia certificate mageka kigeranio kingi gia Kenya National Examination Council magacoka mauma kiwango kiu magathie diploma makinya diploma no macoke maingire university na mathome na aria mahitukire kinya na studying koguo mundu arambiriria artisan ugacoka ugathie certificate ugacoka ugathie diploma ugacoka ugathie university ile ukwenda akorwo ni wendi urenda kunjira mundu no athie kinya Nairobi University au ahitukire kuu uguthie kinya Nairobi University Kenyatta University ciothe cia Kenya ni uguthie tondu weka igeranio iria cietikirite ni thirikari cia Kenya National Examination Council kigeranio kihitukie ni thirikari no nyende kumenya atiriri Miss Wahome kuri aya wauga me mucie matiathomire makinyire class 8 megwika kothi iriku onao no mathie university acio maguthie university biu tondu riri magugiuka tumambatie kinya makinyire level ya mundu uria wakinyire form 4 maingirane university hai uhoro ucio ni mweru na nikio riri ndirakena mutabariri ni undu wa kahinda gaka nigetha tumiririe ciari makiria tondu ni njui aciari ni makwite ngoro ati ciana ciao ni ciaguire riu tanjira atiriri ni ndirenda kumera gutire mwana ugwite niguo mena kahinda mena chance ya gukinyira kioneki kiao ni tondu riri ciana o mwana ni ari kioneki giake okay na gutweka ni anyitire D- kana D kana D+ kana kiria anyitire ti kuga kioneki giake ndagikinyira acha gitinakua ari ona kahinda okay na nie ndirakena riria muciari okite okay ngaria nake akauma hau aiganire niguo na riu tugicokereria no nyende kumenya tugicokereria ni ukunjira atiriri mundu uyu ni huka mundu uyu wakinyire 8 ena gabiacara gake ni huka kwina mundu ena gatuka wi mundu wandikitwo gibaru handu ariukaga thaa cigana no mbere ndaya no ngoro ngikwira uhure thimu ori ngituoneka thimu citu ni ciagira
tuhurire thimu kuhitukira namba icio cie maguru-ini ma screen yaku nigetha mukorwo mukiaraniria na Mrs Leah Wahome, principal wa Bridge College, nigetha mukorwo mukiaraniria urie kiuria na nigetha ukorwo gicokerie twerwo atiriri we wakinyire 80 ni ndaugire kameme yokire ha guguteithia we wakinyire 80 we wari na uhoti wa wendete na wendo wa guthoma hihi wakinyire 80 ukigwa na wendaga guthie university we na mweke wa guthie university onokorwo wakinyire 8 reke twambe tuwe thimu ndirero hena thimu. Hello. Hello, horo waku? Ni mwega muno turaria nao kuma mwena uriku? Josephine? Ni Josephine kuma mwena wa Masalani Garissa. Ni hakuhĩ Somalia nĩ kũndũ gwĩtagwo Hurugo. Oh. Nĩndĩramũthikĩrĩria ndakena mũno nĩ mũtumia ũcio nĩ aheirĩtu mwĩhoko mũnene mũno. Nĩguo. Na nĩ ingĩũria niĩ ndĩ mwarimũ thomithagia na gũkũ na nĩ gĩthaka-inĩ mũno. Nĩguo. Mũndũ ndakae kwĩira. Nĩguo. Na nĩ ndambĩrĩirie ndĩ mũnini ũguo ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa maidi ngĩona mbeca cia thukuru cia P1. Wow. Ndĩkĩtie college nĩ ndĩkĩte degree no ndacukĩte wega form 4. Nĩguo. Ũguo ndieirire. Nĩguo. Ũguo ningĩenda kũhe andũ arĩa marĩkirie form 4 nĩguo meĩtĩkire na gwani nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩguo na kwĩhe gĩtĩo nĩguo mũrathimo mũno mũgĩe na mũthenya mwega nĩguo Josephine ndacokia ngatho mũno na Ngai akũgitagĩre wĩ mwena ũcio na arathime wĩra wa moko maku mwana witũ itũhoyagĩrei nĩguo. Asante. Thank you. Niketue thimu ingi. Hello. Yo Beneza, kijana msafi. Kijana msafi wewe. Ah, good. Sorry kijana msafi. Gutena uri wangacie twena nayo. Nĩguo. Kirinya akwagirite kwagira. We nĩ guthie wathire muno nginya rĩu ngaigua tarĩ Beneza we. Urauga atĩ rĩu nĩ adindo alithĩtie. Ngari yakwe ĩkoragwo na TV. Ngari yakwa ĩkoragwo na TV. Koguo nĩ ndĩrabota kuona wega na gũkinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wewe sawa. Rĩu ngona kuga atĩrĩ wangeci. Amba geithie Miss Wahome. Miss Wahome tũkumie Kristo. Kristo akumie mahinda mothe. Niĩ njĩtagwo kijana msafi kuma kĩa mũtũgũ. Rĩu tondũ Miss Wahome no ndũ nĩguo ararĩria kaũndũ ka bata nĩguo gũkũ icagi-inĩ twĩna mbara nditũ seriously mwana agwa kũrageria kũmwĩguithia atĩ no eke ũndũ ũngĩ agakorwo nĩ mbara nditũ mũno ndaretĩkĩra na arĩa arega biũ nĩguo no gakora kinya ciana iria nyingĩ nĩ irenyitania na maũndũ marĩa moru makigeria o kwetha mũtũrĩre rĩu nĩo nĩ ndĩrakena nĩ ũguo ũrarĩria andũ no ũkĩarĩria andũ ũkĩmere atĩrĩrĩ mũndũ aremwo nĩ gũkĩthoma makĩria nĩguo kinya biathara ingĩ mũtongiagie mbeca ta kijana msafi nĩguo wewe no na kinya biathara ya kwendia matumbĩ nĩguo ona kwendia nyama cia mbũri nĩyo nĩ biathara ya kwambĩrĩria na 2,000 nĩguo nginya 1,000 nĩguo Ngai arathime kameme netũre wangeci Ngai ndagĩkũrathime na akwaramirie mĩbaka mũno nĩ ũndũ wa kũririkana ciana citũ amen muthenya mwega tidia wega thimu ĩngĩ. Hello Mary Loitogito kwero atia? Hello, horo wanyu? Ni mwega muno Mary witũ. Kuhana atia? Loitogito gũkũ gwitũ no riũa na no tũrakĩigua gũtirĩ na ũru. Nĩ twacokia ngatho. Ndũkĩgeithie Miss Wahome haha. Mrs Wahome Ngai akũrathima wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Na ona we Ngai witũ akũrathime. O hamwe na eroreri aitũ othe. Nĩguo. Kĩũria gĩaku kiuma kĩrĩkũ Mary? Ngũragia korwo mũtumia ũcio no atũhe namba ciake mũico horo. Nĩguo. Na mũraria mwĩ thutha wakwa. Nĩ ũndũ wĩ kũraihu. Okay, korwo no atũhe namba ciake mũkĩrĩkia hau no tũkene. Nĩguo. Tondũ korwo no tũhote kwaranĩria nake nĩguo wega nĩgetha ona agĩtwĩre hĩndĩ ĩrĩa tũngĩmũkora cukuru. Nĩ egũtwĩra kũrĩa thukuru yake ĩkoragwo. Namba ndangĩheana. Nĩ tũkwaria akĩrĩkĩrĩria nĩ ekũheana. Okay, rathimo Ngai amwĩke wega kameme. Amen. Nĩma nĩ kayũ ka mũingĩ. Nĩguo mwana witũ. Ngai amũrathime. Rathimo ũrĩ o kũu kũraihu mwana witũ na Ngai akũgitĩre. Thank you.
thengiũ muno ndiũkĩoya ka hena thimũ ĩngĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ andũ nĩ marakenio mũno nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria na mũno airĩtu nĩ ũndũ wa kũkũra mũno na kũmera morage piũ na kũmera atĩrĩrĩ kũgĩa ndũgũ ti kũhika andũ matikautua tarĩ kũhika tondũ mũno mũirĩtu atigagwo ahũthĩrĩtwo ũru mũno ũgacoka mũndũ ũcio ũngĩ agetha mũndũ mwegega kũmũkĩra na nĩwe wamũthũkirie reke tũkorwo hau nĩ ma ndaigua mũndũ wĩna kũu thutha akĩũria atĩ airĩtu matihũthagĩra mũndũ ona airĩtu nĩ mahũthagĩra mũndũ ona anake menyitie ĩtiguo ona ciana citũ cianake cienyitie cieterere ithome itarĩ na maũndũ maingĩ mũno nĩguo rĩu rĩ kũrĩ andũ mekwendaga kũmenya kothi nĩ kothi ta irĩkũ mũkoragwo nacio mũndũ angĩhota gũthura kana nĩ umana kothi iria mũkoragwo nacio mũno cia aya magũire kau nĩ gagĩthũngũ kengo nĩ gaka nĩguo wĩna kono in case nĩ ndĩrakĩona kũrĩ na andũ marĩ na D plus mũndũ no akorwo agĩthoma certificate in travel and tourism haya D plain mũndũ andĩke kwĩna beverage food and beverage nayo ĩgũthomwo kinya nĩ andũ a D minus tũkamambĩrĩria tũkamambatia tarĩ for example gwitũ cukuru canteen tũrĩ canteen na rĩu canteen ĩrĩa twĩnayo nyonaga tũrehagĩrwo indo cia kũrĩa nĩ mũndũ twathomithirie nĩ wanyita tondũ rĩu nĩ akũhota akaruga mandathi maingĩ akaruga cabaci nyingĩ agagĩtũrehera nĩguo tũkona tũtĩrutire wĩra wa tũhũ nĩguo atĩ kosi iria tũrenda ciana citũ ithome nĩ kosi ona ũngĩkaga kwandĩkwo wĩra nĩ ũkerũgamĩrĩra nĩguo nĩ ndĩrona hakĩrĩ na nginya ona ĩno ya kĩrĩa mũndũ no egwĩka ĩno ya diploma in travel and air ticketing ona no gũthoma andĩkwo kwa ndege reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũthiĩ tũrĩkĩtie rĩ kwĩna kothi nyingĩ mũno ndĩrona mũndũ angĩhota gũkorwo agĩthura na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ aya ugire aya kwĩna mũtumia arenda gũthoma kũrĩ na mwana wakinyire class 8 ndahotire gũthoma nĩ hũka megũthoma thaa cigana nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu tondũ nĩ wega kũmenyithia eroreri aitũ atĩ o mũndũ o wothe arĩ mũnini arĩ mũkũrũ arĩ na ihinda tondũ rĩu ta Bridge College gĩthomo kĩingĩ kĩrĩa tũthomithagia nĩ gĩa gũka mathaa merĩ tondũ nĩ tũĩ andũ me mĩhang'o mĩingĩ mũno nĩgetha rĩu mathaa macio merĩ tũkamathomithia maũndũ maingĩ marĩa makũmateithia ona ũrĩa ũtathire cukuru tondũ nĩ tũrona mũndũ ndathire cukuru tene gũtiarĩ kũritũ tondũ ona gũtiarĩ ibaũ nyingĩ na to mũhaka ũngĩakorirwo nĩ gũthoma no ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ ũtoĩ gũthoma nĩ arona thĩna mũno tondũ maũndũ mothe hihi ona wathiĩ bengi no mũhaka wĩre macini ũrĩa ũrenda nĩgetha ũheo karatathi nĩ wanyita nĩkĩo ndĩrenda kũmenyithia eroreri aitũ atĩrĩrĩ besides ciana ici irauma cukuru rĩ iria tũrenda mũno gũteithia rĩ no tũrateithia andũ arĩa matagĩire na kamweke ga gũthoma hihi rĩngĩ mũndũ ona ndagĩire na kahinda ga kũingĩra cukuru acio no tũramateithia magoka tũkamathomithia kwandĩka tũkamathomithia gũthoma koguo mũndũ nĩ egũka gũthomithio gĩkwaria gĩthũngũ nĩ tũramathomithia kwaria gĩthũngũ mũno atumia athuri anake na airĩtu andũ othe tũtirathura na nĩ tũramera atĩrĩrĩ ona ndũkaigue guoya na ndũgetigĩre tondũ woka ũkũgwa moko-inĩ mega tũgagũtwarithia kahora thutha wa mĩeri ĩigana ũna kana mĩaka ĩigana ũna ũkauma ũĩ kwĩyandĩkĩra ũĩ gwĩthomera ũĩ kwaria gĩthũngũ for example rĩngĩ mũndũ nĩ mũhunjia Ngai nĩ amũheire kĩoneki kĩu kĩa ũhunjia nĩ wanyita na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhe kĩheo gĩake na gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra no nĩ rĩu rĩ hihi nĩ agũgĩkorwo akĩhunjia kwao na Gĩkũyũ no nĩ gũkinyaga kahinda kangĩ atĩ nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩarĩria gakurubu ũkũbatara kwarĩria na Gĩthũngũ no ũgĩe kamweke ona gagũthiĩ Rũraya kũrĩa gũtakĩaragio Gĩkũyũ ona ngwĩcirio ona kũrĩ andũ maracagũrirwo matoĩ kwaria Gĩthũngũ no nĩ mathomete onacio no tũrona magĩũka tondũ rĩrĩ Gĩthũngũ gĩkĩ rĩngĩ wathomire tene na ndũkoretwo ũkĩaria rĩu ona ũhoro wa kũgĩa na ũmĩrĩru wa kũrũgama mbere ya andũ ũtuĩke nĩ ũramarĩria
ũkamarituhĩra rĩu acio othe nĩ tũramateithia marĩ politicians marĩ ahunjia okay na acio othe nĩ andũ tũrona magiũka rĩngĩ no moke mũndũ oke arĩ wiki no moke marĩ aingĩ tondũ andũ nĩ mokĩte andũ nĩ aingĩ marenda ũteithio na nĩkĩo mũtabarĩri na eroreri aitũ nĩ ingĩenda kuoya kamweke gaka menyithie andũ atĩrĩrĩ ona o mũndũ arĩ na kamweke ga gũthoma njoke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ aingĩ Ngai amarathimĩte na biacara ciao mũndũ akahingũra biacara ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ no ningĩ rĩ ũmenyo wa kũiga rekondi cia mũndũ rĩ amenye kana arathiĩ hathara kana nĩ baita na ũhoro wa biacara ukoragwo nĩ hathara kana nĩ biacara na harĩ bata mũno kũmenya rĩu kĩu nakĩo nĩ gĩthomo kĩngĩ tũrathomithia andũ mũno nĩgetha mũndũ ahote gũtwarithia biacara ciake nĩ twamũhe ĩtagwo communication skills nĩ ũhoro wa rũthiomi rwa gĩthũngũ nĩ warumenya na rũthiomi rwa gĩthũngũ rĩ nĩruo rũgĩkaga maũndũ mothe nĩ wanyita rĩu kĩu nakĩo nĩ gĩthomo kĩngĩ tũrateithĩrĩria andũ aitũ na nĩ makenete mũno kuma rĩrĩa mamenyire ũguo no ũrĩa ũtoĩ no nyende kamweke gaka amenye ati ti mucerere ni ngatho muno kuri undu mwe watukenia wangenia muno naguo tondu tutiroye ati mundu witi no athie eke kothi acoke athie nginya university tondu acio ni makuire ngoro wa keri tutiramenyaga atiriri mundu wina D+ ari na mwihoko D- na D ena mwihoko munene na ni twakena muno ni undu wa horo ucio no riu ri ndukiumiririe mundu tete mwihoko kamera namba imwe umiriria mundu ha kuri mundu wi mucii utari na mwihoko ona ena wendi wa maundu macio mothe wauga no ndari na mwihoko ndarona mbere ndarona thutha na tondu wanagerera maundu maingi muno ri no kiumiririe ndukiumiririe mundu ucio haha gaka ni kahinda kega na ni thengio ni kiuria kiu tondu ni no nyende kumiriria mundu wothe wi mucii ringi araigua muoyo wake nita wakinyire muico ndukinyite muico mwendwa wakwa tondu ihinda ririho oya maguru okay uka Bridge College kana kuria kungi ungiona uteithio wa mbe umiririo wa mbe umenyithie atiriri grade iria wanyitire tio muico wa uhoro wina makinya manene muno mbere yaku maria ungihota gukinyithia na muturire waku ugaruruke na tari woka Bridge College tituguguthikiriria tukuhe mataro tukuhe tuteithanie meciria tondu mundu mwe twe teithanagia ni ngaguthikiriria nawe ugathikiriria na tweka uguo ri ni tukuona utheri mbere itu na muturire ni ukuhutha no nyo twende kumenya atiriri Bridge College ikoragwo ku ni wega Bridge College twi guku Nairobi farafara ya Moi Avenue nyumba itagwo Princely House Princely House na ibau citu ikire nyandike building ine kuri ibau ta ithatu nja cia kuonaniriria guku nikuo Bridge College koguo haria thutha wa Nation Center twi thutha wa Nation Center exactly thutha wa Nation Center but on Moi Avenue Nation Center Kimathi Street ithuĩ twi Moi Avenue thutha wa Nation Center twacokie ngatho muno Mrs Leah Wahome na hihi no tukirikiria ni mukoragwo na rurenda ni mukoragwo na Facebook ni mukoragwo rurenda-ini rurenda rwitu ni www.bridgecollege@ac.ke niguo kiugo gĩaku kĩa mwisho ni kiriku kiugo gĩakwa kĩa mwisho ni gucokia ngatho makiria wa Ngeci wa Kariuki ni undu wa kunjita guku gwa kayu ka muingi nigetha tuhote kunyitanira na muingi wa bururi uyu wa Kenya tugietha ihonia cia maundu maria mangikorwo makiuraga andu ngoro na makiria njokere o ringi please aciari na ciana tigai gukua ngoro kwina mwihoko munene mbere yanyu kwina mwihoko na mureke tunyitanire tondu twehingira nyumba turi ithwiki ni tukunirwo ni kieha no twaumagara twethe uteithio kuria ungiuma uria heanagwo ni Ngai witu through andu aria ahete uhoti ni tukuhotana niguo ni ngatho muno Mrs Wahome ni undu wa guka Ngai wa muoyo akurathime muno thank you very much no geithie ciana cia Bridge College turi ni ndiuka kumacerera muthenya umwe ni njaragirie ciana cia cukuru riria muri koragwo na kiungano uguo ni ndiuka ndimaririe ni tugugwita ni ngatho muno